Makiria na nejo menyaga muthenya wakia waheo mihumu wagire gutuika muhotani gutire hindi mundu okiraga project ciake igwe gutire hindi ngai angigukiria ati nigetha uhotwo okugukiragia uhotani aikorwo ni ugwitikia deep inside you na ukire wike maundu maria manene nguririkanagia Ruthu daikari ndathire kwihaka lipstick agicoka agikira andwara agikara handu na kamini skirt okirire agithie mugunda kwa Boaz akirumirira ngombo ti ona ndari hau thiini wa ngombo ari thutha koguo ni urakiona wari wira wa giconoko muiritu okirite kuoya kiria ngombo iratigia koguo ona we wagiri nacokire gutuika mwene mugunda wagirire gukira just to go do that thing mundu no ari kuona ugika kaundu na Ngai ni ari gutumira Boaz waku we muthuri kana we mutumia nigetha guteithiririe. Good morning twina mundu gwitwo Mwathi Alex Mweshimiwa na mundu gwitwo IG tukirekereria direct ya umuthi na tuma uhoro wa uthii wa nambere wa gituru wa bururi wa Kenya mwathiuga tutige gukorwo tukiuga uhoro wa Mount Kenya region twariririe bururi mugima uria guthiete nambere guothe koguo bururi wa Kenya ni uthiete nambere guothe na niho tugutigirire mwathi ugithie nambere na gutariria gwenda kuheria uhoro wa kuga ati Mount Kenya ni marateithia ma kio favor na whatever juge wira wa thirikari ni guthondeka maundu macio ko ni right ya andu a rũhonge rwa Mount Kenya ni right ya andu a Nyanza ni right ya andu a Coast gukorwo mena utongoria ucio ni turakavara ni arakovara ni akitovara ya kuma Voi guthii Taveta guconnect na Tanzania na varo ni guconnect na Loitoktok andu magukorwo na ashota so drag pick up a few ni kurikana Mutomo ginyogi Kibwezi ginya Kitui ni harakirwo varajeru koguo in terms of development utiagiri gukorwo tukiajia kwihura gathuri ati ithu ni turahe favor it's not a favor ni right itu guthondekera maundu macio na ni wega hindi ya thirikari ireka guto thirikari icaguragwo nigetha twarithie maundu ma utongoria na mbere no njugi o no mwaka tugocoka tugeciria at what cost so is very very important at what cost na kana not what ko sustain unikyo kiuria ukondo shari economies makwire what is the cost of doing that to no ikiro maundu macio ucoke ni twara mundu akombaga besha ni ona magikomba besha magakomba nyingi magatonga maizo ni madu muthemu macoka makahoboka tomatiri kindu in 2012 thire witu wale 1.8 billion 1.8 trillion kwa miaka 50 ya uhuru wa Kenya twakombete 1.8 trillion umuthi thire witu ni 8.4 trillion kwa thira witu umuthi thiini wa thi ni maita meri na kindu ma our full budget turari ha 1 trillion out of collection ya 1.6 trillion kwa urenda kuga ona kugithii na mbere kwina uthii wa na mbere ti mwega maitho-ini hena cost nene muno ya economy it's such a huge cost kiuria ni kana vuri no hote go sustain mari macio koguo kurikana nawe president utongoria kuma na iguru ri to maundu mari oreka ni ucio kuran thirikari yothe in terms of the economy nigetha andu mahote gukome na freedom ya gwika maundu maria mareka na makona makihota gutwarithia mbere na biashara thirikari gitokomba muno mbeca ni cieheraga kuri andu makahota gukomba nigetha mathie na mbere that's a question that gwenda kugatiriri gutiri bururi udevelopaga utai na mathire ona US mari ona mathire mao ona we mwene wa ngeci nyumba nyingi wonaga andu guku magaikara ni nyumba cia thire tondu riria ugaikara ati ugerere ugaka tu nyumba riria ugakorwo na riria ukona mbeca aiko ni nyumba ya milioni 3 ati ugeterera wone milioni 3 hamwe wake nyumba ndugaka nyumba yaku koguo mundu ni athiaga komba tubeca akajia kuriha o kahora and then hena issue muthuri uyu auga uhoro wa cost na ni mandu itu ni mauga uhoro barabara ira kona ma cost wa mbeca ati cost ya mabarabara iguru muno wangeci cost iguru muno ni tondu barabara iria tha ici irako ni barabara ati itagacoka kwenjwo ringi thutha wa miaka over 50 years tari ungiona barabara na bypass iria maria marekwo iria irako ti barabara ati umuthi ni yako na rucio igakorwo yambukite koguo ona iko ni gukona tianwea irikoga tu ikongerwo karia kanini tukaiguru at a very low cost koguo tha ici maitho-ini ma mundu ri no eciria ati no ni ati ni turahuthira mbeca nyingi muno oi karamiga katungeki na milioni magana meri no mo
kuhuthira milioni icio 200 thutha wa mwaka umwe kana thutha wa meri minini ri barabara yo inige yambuke na muthungu gatiriri cheap is expensive uguo wathi nginya mabarabara wona uria China marenja kundu ugakora ati kwina kiria kia mita nyingi mita ta 3 kana 2 maenjete kuria thi makaruta muthanga makanjia guthondeka barabara makanjia ku compact magekira magekagira mahiga magekagira maramu kuguo ria iyo rako ine muro meaning that ona barabara yo ikigakorwo na issue ti barabara go ikaratici turathondekerwo ni contractor ito aguku makana tarira mi marahaka handu ha gwikira rami ni kuhakira hakagwo and that's one of the things na corruption ya miaka ya gatene wa Ngeci ati wakora ati ni kwara na barabara ciakitwo no riu barabara icio ona kaba mangikirite maramu tondu no barabara ya rami yajia kwambuka ikorwo barabara njuru muno koguo ni ma cost iguru muno no ni tondu wa quality of the roads iria irako yes tukirekereria reke tutige uhoro cio wa kiria nigetha tuthi ikirekera riu ringi ria uhoro uyu tondu niguo wurkirio kuo wa andu ni maraririria uhoro wa kiama kia Orange Democratic Party ODM maraugire muthenya wa ira Sifuna mwandiki mukaru nimegukorwo magitia maritwo mandu aria marenda gukorwo magithuro thiini wa iturwa ngurani nginyagia president niki kiragarurukire thiini wa ODM na nitukiui flag bearer ni one gutire kindu kigarurukite ciama ciothe ni ikorwo na katiba although ciama ciothe Kenya ni itibuata sheria koguo no njuge utangibuata sheria iyo illegal tondu katiba ciao ni ikorwo igite ni magucagurana after every whatever period time matiri macagurana koguo official ame in office ri ni kwa point appointed so they are not there as per their constitution no in the constitution ri no mwaka he process ya gucaria murugamiri wa uria guthie gwika ati election ya presidential tondu yasiumagwo kuhota gukona mundu ungi kiama-ini ukurugamira koguo ciama ciothe ciagirwo gukorwo na mutaratara ucio wa kwamua no kurugama president ODM uria maraika ni gwika tene nigetha mamenye no gukorwo iho nigetha makorwo ma confirm ni babari yes diwo the makorwo me thutha wake amutindike githe duona on American makona convention cia nomination all that niguo ni mufumo ucio marumirire wa gukona nomination koguo tiundo mweru no tiundo mweru no kurikana in 2016 ni mekire uguo ringi ndio githurano kia 2017 I think Wangeci ODM marageragia communicate directly marageragia kwira Kenyans atiriri mutigecirie Raila no nginya Raila akorwo ballot-ini because andu mareciria ati race ino ri ni ya Raila na Ruto ko marageria kumera atiri mutigecirie ati no Raila no gukio ndungi ona Raila a back mundu ungi na rĩu nginya 2002 Raila he was very powerful, he was very prominent no ni arugamia kiwa Kibaki tosha na ni wari kana ona kuria mathiko ni mathiko ma mamu wa Mudavadi ni auga atiriri ati ona 2002 ri ari hakwi kuga Mudavadi tosha Mudavadi akiura no we kana nginya thaa ici no arugamia ugi atiriri ini Mudavadi kana mundu ungi tosha koguo is a good thing na ugo ni gushamba ifati gukorwo nitige kuonekana tari ciama takana kiama ni kia andu fulani kana kia mundu fulani wakona democracy niguo tukigirira na toni wa gweta Mudavadi no ninyonete Mudavadi akiaria muno thiku ici na gakorwo come out very powerful na gakigimanira muthenya wa ira ni arakanirie ati ndari umwe wori uraikio mbere nigetha gutuika ni akarurira githurano kana gutuika mutongoria president wa bururi witu wa Kenya Mudavadi ni arakiugire deputy president agikorwo ndaragitikaniria ndungikorwo uhikite na ni urahura muthuri waku koguo wagirire kuhikuka ukahike kungi kwega ena kiama giake ni atongorie kiama giake kiama giake ona gitirigeka election riu ugikorwo we ndurarumira ciaca gia kiama giaku ri tigakorwo ciama iria ingi uria irathie na mbere tigana no mathie na mbere number 2 kuga ati tu ora fronto iyo ni tactic ya siasa gwira maita maingi siasa ni propaganda na uthi kuria andu kumauha ru propaganda no mwaka waje kuonania atiriri tini ndiretwara na mbere nigetha kungituika ni acagurwo no guthi kurugama andu ha coalition ile gukari ne utuike ni andu ma mutindika tiwe weka atia tiwe wetwara na mbere so that's all. What about riu issue at hand ya president na deputy issue siasa jira andu ingi ni game ni muthako wa chess na chess wa Ngeci kana wathaka chess mundu ro hari uraikia ndama no karora uria hia ngithia atia riu andu arega ta Kasparov ri arora step ithano
nawe aka estimate steps ciaku igukorwo atia ingithio no uri uria ngithio no na ungihitania na areciria ya kugutha ino ni ngerekano gutire reke ngwire andu acio ni arata ndigire hau. It's just politics. Goda kuga atiriri Wangeci, deputy president na president matire hamwe tiri mwe kana mere ona president araugire ati akiuga atiriri na marega gutwira uguo me hamwe marega gutwira uguo president agakuga uguo na deputy agakuga uguo niki riu matigite gukuthi kuharaganite riria twari kuria Bomas the president augire atiriri utongoria ukoragwo tarire ndina baton ni gutengera joke thie negere my teammate na kiendere no he munini wake ri handu ha gwetere hinda riake ri ni thutha acokire reke ngwire Wangeci angikorwo nima deputy president ni atete Uhuru Muigai wa Kenyatta he maundu na mĩario atangikorwo agitikiria thini wa micemanio yake tondu ni ukuona tirimwe na timeri mutongoria fulani akarugama ona akaruma Uhuru ona family yake Ruto akarugama akageria kuhura PR no mucemanio uri ungi ugacokera ri o mundu ucio ri no akaheo kanya na no akaria o maundu macio na PR nyingi muno matire hamwe but I want to advise the deputy president neronire uria US kurathire ati Biden arari deputy wa vice president wa Obama miakena na namugia arahorerire arakona a lot of patience thaici bide ni president wa America korwo deputy president ni ahorera ateithie president kuruta wira wake na kuingia cioneki ciake atekwa antagonize na guku rungu deputy president ana chance njega muno no riu thaici ni tondu wa gwiciria mundu wa maheniria ati president ni ali dark president na ndai na mahinya na hati maundu manene angihota gwika na ati we mwene Ruto ri ona kwemeria thiaga na mbere kuga ati niwe wari in charge of this country gutithiaga uguo gutire hindi ngingo iri yakira mutu tucokererie ni njui mwathi ni njui gukorwo very neutral tondu no kiuga their friends no nyende kumenya atiri according to you who is the best president uria wagire gutongoria bururi uyu mwaka wa 22 kana kuvai president uria the best president wa bururi uyu ndakarugama ndagicagurwo ni andu kana ona rugama ndagacagurwo tondu andu a Kenya tutirora mundu uria ungitwikira those are jokers tondu aria ma you know the situation ni kifeel kia cartoonism koguo mundu uria the best president ndakarugama ndagacagurwo andu a Kenya ri magacagura aria mageka atia makarugama one of them. I can tell you he's not the best. How far are we going to do this? Tuguikaranga miaka miingi na ujuri in private ningukwira gukuhanika Kenya for that to happen no digukwira on air no Ngai witu muthenya umwe ni agoka na maundu macio magekate Wangeci Kenya ntukage the best president 2022 yes na the best president ni president utagakorwo ahusikite na ungumania atagakorwo ahusikite na ukabira na atagakorwo moko make mena thakame. Unfortunately is not William Ruto. Koguo ni ucio mwathi auga utakarugama tondu Raila Odinga siasa ciake ikuire we ni mutongoria wa Jaruo kuwa uhoro kabira hau ungumania ningukwira Institute Spectra migode ya Githumo no peak maundu ngiri maungumania ngoja Musalia Mudavadi ni wajirie Goldenberg iria hotomirie ucumi wa Kenya 1992 no meni ndari mundu mukuru o idio ake atutaririe nio marutire wira ucio Anglo leasing meho so the point is nikio ndiraga mundu Ruto icio ngano mukioi ni ndakwira ngukwira atana kwira so at the end of the day nikio ndirakwira mutongoria wa Kenya uria mwega ndakarugama na ndagathurwo na warugama ndugathurwo oi mwathani niki wage tutiga twi hopeless uguo ndenda kwira muthikiriria na mwiroreri ati he kiundu gitagwo taking full responsibility of your life kindu kiria tuteithia muno ira tugatiga guthikiriria aria magatuhe matuhuhu magwitwarithia na mbere magatua ni taki
ni maundu maratwikira turore mundu uria ekite maisha-ini make na uria teithitie andu nigetha ahote gwika atia na mundu uria ugukorwo consistent and unfortunately tutire mundu na consistent ta uragweta mundu gitwa Joe Biden ndakwira 1978 urigire noguo aroiga mwaka-ini uyu how many years 42 years after yes is very very consistent na ndacenjetie at all. Wewe urauga no ugatwika president? One, uri ugatuika president ni mu Kenya. No toguo ndakwira Kenyans 46 million. Ni Raila Odinga. Kenya is a democracy. Koguo Kenyans ni magathi ku vote na uria makavotire niwe ugatuika president. No ni ndaugo Kenyans twimenyerere muno nigetha tutikane igirie irima tutakahota ni nyendaga riri ni nyendaga mundu uge acokie kiuria straight oguo ndoria mwana ndari na prefer ndakura utwire no we kuringana nawe nigetha tumenyaga tutire kuringana na mwathi uguo atwira kuringana na mawoni makwa president wa Kenya eho not William Ruto ni tondu wa maundu maria ndakwira koguo yangi onawe no utuike president to ni ukinyaniire ikiro we over 35 you are sane na we Kenyan koguo nawe no urugamira tuguthure nere ucokia kiuria haya nire ndrenda mugeithanie kwanyu mucii na ruge kiugo kia mwisho wiroreri wa oringi ukiena muthenya mwega muno na muno ni gugeithia andu aitu haria Wangigi ka happy na andu acio angi othe na mwathani athie na mbere ku murathima hau Wangigi na tuikare tukihoyaga nigetha bururi uyu Ngai atukinyanirie maundu maria tungienda gukinyaniria na muno tuthome ibuku ritagwo 48 laws of power tumenye ka game kana turathakirwo ni andu aria me in power to no horo wa wenye selfish ends nicio nacio Ngai murathime na no matigathake ma practice tondu imwe ni very inhuman maraki practice they are practicing each one of them ndirauga muthomi muthomi sorry wathoma I'm sorry how wathoma urathoma nigetha umenye maundu maria urekirwo no tuwe wiki uguo tafadhali asante kukirarify thank you also kiugo kia mwisho thank you muno ni ngwenda kugeithia wange ciguraga ni ndaumite ruguru ngwenda kwanza kugeithia ri kuria tumire kundu gwetagwo Moro ndamya kwa andu marerorera coka tugithingio kana Ikuru ndamya kwa andu marerorera coka tugiramira Nyandarua kuni kwa ciari akwa mari wone ngwenda kugeithia mami na baba wa Alice na nyina wa Alice hamwe na shushu na family yo yothe ajoke ngeithie andu a group twethaga Mount Kenya Shapers thengi muno tondu mukujite ni mugutwirorera na timu yothe ya timu huru tondu akimene ni ngoragwo the national coordinator wa timu huru na ndimendithire inyuothe mwaka mwega mweru na ndimwire atiriri mutigakue ngoro next year tugakorwo na githurano na tugakorwo na githurano very peaceful na tugakorwo na peaceful transition of power na gutiri undu gathuka na Ngai ena mutongoria uria atuigeire koguo andu matikamake tondu bururi uyu wi moko-ini ma Ngai na gutiri hindi Ngai angitikiria mutongoria atutongoria uria we mwene atarenda Ngai amurathime na arathime eroreri akameme wonderful thank you IG thank you mwathi ni undu wa gukorwo mugiuka mugokira tene ma na tutimurihaga onaki ona no ma ni mai ni muregire cai muranyua mai God bless you ni undu wa kwenda a Kenya na gukorwo mugiuka kugayana na ithui ugi wanyu Ngai wa muoyo ro mutongoragia hindi ciothe na meririria mangoro cianyu marohinga amen thiini wa Jesu amen asanti tugithie thiini wa jaza na nigetha ngoro ngikunengereria ikereka riu ringi ciringi 2020 renda ukorwo wi umwe wa aria megukorwo magithaka na ihenya nayo jaza uguthie thiini wa M-Pesa pay bill wandike 883 account wandike jaza amount wikire ciringi tigiti wa ciringi 100 tu ukorwo wi uria ngunengereria kimanjika gia ciringi 20 oma andu no marathie na mbere na kuhotanira no ngigwo kindu ndirakwira ni kiama menya ni kiama tondu nie ndiendaga maheni ukorwo githie thiini wa M-Pesa pay bill wandike pay number 883 account wandike jaza ciringi ni 100 ria tigiti ucoke utume weterere kuhotana ukorwo ngikunengereria kimanjika gia ciringi 20 cash money na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ tuthie thoko-ini na nigetha tucokererie twina mundu gwitwo Mwatha na nigetha tukorwo agitumenyithia thiini wa Biblia mundu akua ri mundu akua athiaga ku Biblia yugite atiriri mundu akua ri athiaga ku tukorwo tukimenya atiriri wahuruka ririo kahuruka ri ugathi naku na muthenya ucio wacira tugekatia ni Pastor Mwatha na nigetha tumuthome hamwe tugathi haraya ni turacokereria